Barabara-inĩ nene ya Maĩ Mahiũ gũthiĩ Narok kũraire na kwaroka mũhatĩkano mũnene wa ngari ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ mũiyũro ũrĩa ũthikanĩtie barabara itũũra-inĩ rĩa Suswa. Imwe cia ngari ihatĩte tĩri-inĩ ũyũ ũndũ itangĩhota gũthiĩ, ũndũ atĩ tũragita nĩtuo tũrahũthĩka kweheria tĩri. Hizi saa 5 usiku niko hapa nikiendelea kusafiri na sijafika, matope imejaa kwa njia, gari yangu ni gari ndogo, imekwama chini, nimeshindwa nifanye nini. Aikari a gũkũ marauga ũyũ nĩ thĩna wonekaga hĩndĩ ciothe kwagĩa na mbura nene, makĩenda thirikari yethe kĩhonia gĩa gũtũũra. Mũiyũro ũyũ hamwe na gũthikania barabara no ũingĩrĩte mĩgũnda-inĩ ĩrĩa ĩrigicĩirie na gũcũngĩrĩria hathara. Naona hapa kwa hii mkuru, hii maji imekuja mpaka anakata, anaruka kwa lami, imekuja pale kwa mama yangu, imeharibu sana kila kitu, karibu na baba kondoo, karibu na ng'ombe pamoja na watoto, imeharibu sana. Maabitha a borithi ya traffic nĩ mekinyĩtie haha nĩguo gũteithĩrĩria kũhingũra barabara. Ikinya rĩa naihenya rĩngĩaga kuoywo, ahũthĩri a barabara ĩno mahota gũthiĩ na mbere gwĩkora hatĩka-inĩ ta ĩno kĩmera-inĩ gĩkĩ kĩa mbura. Sasa naomba serikali yetu akuje angalie, asaidie kwa hiyo maneno ya hii maji, angalia hii maji kama atatafutia laini njia ya kupita, awoshe kikuja kuharibu akuja kuharibu hapa kwa mashambani, kwa watoto, kwa ng'ombe. Kuna watu wameshinda hapa, kuna watoto tangu jana hawajaenda bado shule. So ningeomba tu serikali tafadhali ikuwe kutuangalia. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.